Wa Ngai nĩ atwĩkaga wega. Ngai, ndũngĩmenya ũrĩa ũtwĩkaga wega we. Asante sana. Asante. Bwana asifiwe. My friend Tea Master mwenyewe Bwana Gathemba, muthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno, twamenyanire mĩaka mĩingĩ. Baby Top ageragia kuonithia andũ tarĩ we watuonithanirie na Gathemba. Mũthĩ ngwenda njuge nĩ maheni, therie ũhoro ũcio. He hĩndĩ ndagũrĩte advertisement gwa Kameme na ndiarĩ na time ya gũthiĩ kũmĩrecord studio, na ndendaga kũmĩkanja, na andũ akwa macio makĩrehe thĩna mũno, makĩnjĩra no tũgũkore harĩa ũrĩ. Magĩtũma Gathemba akĩngora Serena okĩte na macini ciake. Rĩu ndeciragia tũgũthiĩ tu handũ nja, akĩnjĩra wabici yakwa ĩ harĩa, akĩndwara ngari-inĩ yake tũrekondere ho. Rĩu twakinya ngari-inĩ, agĩconnect, akĩhingũrĩra ngari nĩgetha macini ĩkĩrute wĩra. Ngari ĩkĩanjia gũcamũka. Eh? No twahotire gũkĩrekondi wega, na njuge tũtakũsupport, na njuge ũhoro wa taranda, niĩ nĩ ndĩyoneire difference ĩrĩa taranda ya mũndũ ĩmwĩkagĩra. Mũndũ ũngiuma irima-inĩ agatuĩka mũndũ wa kũheka gĩtĩo. Kwa hivyo niĩ no ngwĩrire ũthiĩ na mbere na taranda yaku, but more important, ũmĩhũthĩre gũteithia andũ arĩa angĩ. Na niĩ ndĩtwo ũmwe wa family ya Canjamũka, njuge family yothe ĩ thutha waku, nginya Stacy wa digital, nĩwe sister wa Adrian, nyina wa Adrian, ona ithe wa Adrian ũcio maga gũtũinĩra. Ithuothe twĩ ta family ya Canjamũka twĩ thutha waku. Na Ciro Naivas kubwa na arũgamĩrĩire macambiki, nĩwe ma rĩu nĩwe matron wa macambiki, na nĩ niĩ patron. Rĩu thikũ ici nĩ matron na patron nĩcio ciratigia, koguo ũkĩmenyage Ciro wa Naivas kubwa nĩwe matron, nake Mheshimiwa Moses Kuria nĩwe matron patron, eh? Na ũhoro ũcio ũgakĩrĩka wĩ mwega mũno. Ndikwenda gũkĩria hau, niĩ ngwenda kuga two things only. One, he kaũndũ twarĩkana na Baby Top in your honor, na gĩtĩo kĩu kana kĩheo kĩu Ngai akũhete gĩa gũkorwo taranda yaku nĩyo ũrĩagĩra, nĩtũkwenda gũgũ support in a special way. Koguo reke njĩte Baby Top ambe oke atangathe haha kaũndũ karĩa twarĩkanĩra. Nĩ tũkwambĩrĩria kanyamũ karetwo the Tea Master Foundation, na rĩu details ciakwa nĩ no ndĩkĩrire Baby Top agĩtwerethere ũrĩa twarĩkanĩra. Thank you so much. Nĩ ngũkĩte haha na thengiũ mũno, Mheshimiwa Moses Kuria nĩ wa team Canjamũka, nĩ ũmwe wa arĩa manjĩrĩirie tabarĩra ĩyo about 10 years ago. Akoragwo WhatsApp group-inĩ, nĩ ariganagĩrwo rĩmwe nĩ gũtũma kĩrĩa tũtũmaga twĩna macakaya, no nĩ mũthuri mwega. Twathiĩ party nĩ atũsponsaga, na ũmũthĩ nĩ anjĩra arenda kumania rĩu nginya December twĩke challenge ya andũ arĩa othe upcoming artist mangĩkorwo maremetwo nĩ kũruta rwĩmbo na video, nĩ agũkorwo agĩsponsor the top 100. Koguo ngũhũpu ndũkũhakwo nĩ amwe acio, nĩgetha tũhote kũ recruit wega between today and December. It's a good budget, ndeciria wanja mũrekondaga na from Upcoming, tuge upcoming, ti wanja. There about eta producer, koguo tũraria ũhoro wa about 4 million Kenya shillings in support of your foundation ya gũ support talent. Thank you. Asante sana. Rĩu ũhoro ũcio west ũcio ũkĩrore nĩgetha rigi ndĩkae gũka, ũgaikara ũkĩmenyithagia, na mũno mũno nyĩmbo cia rũruka rwa Sara ũgacitreat na suspicion, tondũ ndũngĩhota gwĩtĩkia Gathemba mũno. Cianake no njega, ngwĩciria cigũkorwo ciĩ fair. But finally, reke njuge ũndũ ũmwe, njarĩrie community itũ. Kenya ĩno ĩna makabira maingĩ mũno, no ũngĩthikĩrĩria ũmũthĩ no wĩcirie kabira ĩrĩa ĩ Kenya no Mũgĩkũyũ. Rĩu kuma rĩu nginya rĩrĩa tũkarĩkia kũrũgia mwaka, rĩta njamba yanyu nĩ ngwenda kũ declare twambe tũ suspend cai wothe, twambe tũtikambe kũrũa, tũtikambe gũcambania. Mũndũ wothe, mũndũ wothe ũhĩtĩirio nĩ mũndũ ũngĩ, ethe gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũmuohera. Yeah? Na andũ othe ona nĩ ngũmarĩria cokanĩria andũ othe andũ mohanĩre no na harĩa hoka gathĩna kanini tafadhali gathemba na muthoni tigai gũcogera mũkareka andũ mambe tondũ rĩu thĩna mũnene mũno ngĩgeria kũnina cai gũkũ nĩ inyuĩ inyuerĩ. Wapi hiyo kijana yangu hapa? Nĩ mũkũigua ngoni nĩ akwambĩte kũheana macini na arehe kanyamũ ĩtiguo. Wapi hiyo kijana, wapi Kemboi? Oh, okay. Rĩu naniĩ nĩ mũranyonire ndĩrambĩte gũtwara deposit, koguo tiga kanyamũ karĩa ngũreheire gathemba ũmũthĩ, cabaci 6 nĩ arĩte ciakwa na mũreyonera inyuothe nĩguo. Na rĩu ithe wa mũraya Nĩguo baba. Aka nĩ kamũrigo karĩa ngũreheire gathemba nĩ ũndũ wa taranda ĩyo yake. Oi mai. Na harĩ hau ha nyĩmbo, tuiga upcoming yothe nginya Njogu wa Wachira. Kuma kũrĩ Oi, tarorai, tarorai wendo mũnene wa Mheshimiwa Moses Kuria. Apart from foundation iyo auga nĩ agũ support ya aini 100. No imagine mĩeri 3 ũkorwo thĩinĩ wa foundation yaku ũtwarĩte aini 100 studio upcoming, makarutĩrwo rwĩmbo, makaina na video na cirĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Moses Kuria. Na ũmũthĩ ningĩ nĩ akuongerera ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 200,000, 200,000. Nĩ ta mbeca nyingĩ. Asante sana. No andũ arĩa mũkũrũgamĩrĩrwo nyĩmbo icio ndamũthaitha mũtikae kũgweta maina wa Two Blues tondũ ndikae kũigua ũru ngoro. Asante sana, thank you mũno. Awaya. Na mũthikĩrĩrie na to nyĩmbo theri nginya mũndũ wa comedy ĩtiguo ĩ ta rĩu thaa ici rĩ heane example pale Kialagana. My sincere condolences. I am Dr. Paul Makonge and I'm serving with the Redeemed Gospel Churches. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ni Yona Kimanja na hudumu na kanisa la Lord Apostolic na mimi mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa majina naitwa Ephraim Mwangi Getuathi. Huwa na intercessory ministry, kanisa ni Elim Gospel Church. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni mchungaji Daniel Githinji wa Kamuiro na hudumu na Deliverance Church and Arusha. God bless you. Ni Reverend James Kiago Kifoi na hudumu na kanisa la Full Gospel Churches of Kenya area hii ya Kabati Parish. Na hudumu na kanisa la Pefa Church Kafati. May God bless you. Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Joseph. Kwetu ni Nanyuki, nahubiri hapa katika Mount Olive Prayer Center hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa majina mimi naitwa Bishop Dr. Shem Mwangi kutoka Makanga upande wa Endarasha. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Daniel Karuri Kirugu na hudumu na kanisa la Endarasha Crisco Church. Bwana awabariki. Bwana asifiwe. Naitwa mchungaji Joseph Mwangi na hudumu na Christian Foundation Fellowship hapa Endarasha. Bwana awabariki sana. Amen. Bwana asifiwe. Pastor Kachaja, New Life Church, Kiaragana. Basi nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Naitwa Archbishop Njoroge wa Munyori. Naokoka na mpenda Yesu na hudumu na kanisa la Foursquare Gospel Church in Kenya. Mubarikiwe sana. Asante. Tunashukuru wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. I'm Rebecca Muhanya, Na hudumu na kanisa la Christian Worship International Ministry kama deacon uko Kiawara, na mashifu watahubiri. Thank you for that. Tuko mpaka na waliohudumu kwenye serikali pia ambao ni watumishi wa Mungu, tunashukuru. Wengi ambao tuko nao pia hawajajitaja vile. Pia langu ni kurudisha shukrani kwa kanisa lote kukubali kushikana, kukubali kuja kusimama na jamii na wazazi hawa ambao mpaka wa leo wengine hawajapata watoto wao, wengine wamepata watoto, wamekuja kushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hiyo. Tutaendelea pamoja, sisi tunahudumu kwa niaba yenyu, ndio mzuri tuliambiana vile. Na pia nitangetaka tu ni introduce the team ambao tumekuwa nao walio wa Kieni West Presbytery, wachungaji, hata elders, pairing elders, tusimame pia. Hao ni wa dhehebu la Kipresbyterian, tunahudumu pamoja nao. Asanteni. Tutauliza mkubali kidogo tuweze kusimama na wimbo. Bwana asifiwe. Tenzi 130, niongoze Mwenyezi Mungu ku. Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nishike mkono, ni umkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote, kijito cha maji mema kitokacho mwambani, nguzo yako moto, wingu yaongoza jangwani, mwenye nguvu, nguvu yangu na ngao, nguvu yangu na ngao, nikikaribia kufa siti neno lolote, wewe kifo umeshinda, zinawe nguvu zote, tutaimba sifa zako, wako juu milele, kwako juu milele. Kama wachungaji twainua mikono. Amani ya Mungu ipitayo fahamu zetu ilinde na kuhifadhi roho zenu katika kumjua Mungu na kumpenda, kumjua mwanawe Yesu Kristo pia na kumpenda. Baraka zake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ziwe na wale wanaoomboleza, ziwe na wale wanaotafuta watoto, wale wanaouguza majeraha, wengine tuliokuja tukiwa na maslahi mbalimbali. Baraka hizo ziandamane na kila mmoja wetu wakati huu, wakati ujao, mchana, usiku, tukilala, tukiamka, safari zetu, shughuli zetu. Baraka hizo ziwe nanyi sasa na hata milele. Amen. Bwana asifiwe. Tunaendelea vizuri. Siku ya leo tuitenga ni siku ya kipekee kama kanisa, kama viongozi wa serikali, kama viongozi wa serikali, kama viongozi wetu kwenye the legislature, na sote tumeguzwa, nchi yote imeguzwa. Kwa hivyo tulisema tutakuwa na program ambayo inaweza kuwa ndefu kidogo, lakini yote ni yetu. Tutakuwa na wakati wa kukaa hapa leo, hatuna haraka, tuweze kutuliza, tuweze kuongea na jamii na familia ambazo zimeguzwa na mkasa huu. Kwa hivyo kwa wakati huu nitamwalika the regional commissioner anisaidie katika upande wa kutujulisha na watu walio serikalini. Asante sana. Thank you so much, the members of the clergy. Our governor, His Excellency Mutahi Kahiga, the MPs here present from Nyeri, and our guests from the entire Kenya who are here, our permanent